teithĩrĩria family iria cikaraga barabara-inĩ nĩguo cihote kwĩrũgamĩrĩra kĩmũtũrĩre. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio rĩrĩ Kenya ĩnyitanĩire na mabũrũri mangĩ kũririkana mũthĩ wa family ici na kũrĩa citarĩirie mĩtangĩko mĩingĩ ĩrĩa matũnganaga nayo hamwe na ndwari, ikuũ na kwagagio nĩ honge cia ũgitĩri. Mũthenya ũyũ wa kĩmabũrũri wa kũririkana family iria cikaraga barabara-inĩ ũkoragwo ũrongoreirio gwetha njĩra cia kũnyihia ithabu rĩa arĩa metaga barabara mũciĩ kwao. Mwena wa Mathare gũkũ Nairobi kũrĩa family ici cicemanirie ũmũthĩ, ng'ano cirĩ na ihoru cia ũrĩa mũtũrĩre ũkoretwo ũtarĩ na thanao nĩcio cigwĩkire. Like kama nguo unapata ni wasee kadhaa wanatuletea. Food yenyewe inakuwa ni ngumu kupata. Kuna wengine wamemari huku kwa street, wamehave family sawa kwa street. Airetu na atumia arĩa mohaga nda magĩikara gũkũ barabara-inĩ onao nĩ matũnganaga na ũritũ mũnene, na mahinda kwa mahinda ciana iria ciciaragwo citihotaga gwĩtiria. Saa hizi mimi kwanza niko na bibi na ako na mimba. ID yenyewe sina. Nilienda kuchukua ID, kaambiwa nitoe jongo moja 300. Uniambie ni bibi yangu nitaangalia ama ni doza ID nitapata. Unapata ule dem akiwa na mtoi kwa tumbo sasa. Ezini inakuwa ni so struggling kwenda kumtafutia mali atazalia. Kozadi kuna dem mwenye amezalia hapa juzi. Amezaa tu hivi na imekuwa mambo mingi mpaka huo mtoi saa hii amededi. Those people in the street are patangi pads. Those people in the streets, they don't have maternity care. Akizaa mtoto anazalia hapo base. What is your say about it? Now when that child suffers, it is because the society has neglected that child. Kwĩgwatĩra motungata ma ũgima wa mwĩrĩ no ũndũ ũngĩ ũkoragwo hana ta kĩroto harĩo, na rĩmwe ikuũ cikaumĩra ona harĩa cingĩgirĩrĩrio. Tulipeleka mtu Kenyatta, badala atibiwe hakutibiwa. Tuliambiwa tumtoe, sawa, tumpeleke wapi? Mama harusi. Mama harusi watu wamezoea huko kukufia hadi kwa rai. Mbona kweli si masafara? Kuna hesabu tunapigia kwa hata. Family ici ningĩ nĩ cikoraga cigĩthukania na mabithaa ũgitĩri, amwe ao magĩtigwo na nguraro njũru na kana hihi magakua. Juzi kumekuwa na msako ati governor anasema ati anataka kufagia street family Nairobi. Unawachukua wapeleke wapi? Na Sakaja. This is not the people you come and harass. These are people you look for and help. Tuna huzuni sana, tunawasewaini hata mpaka sasa hatujazika ambao wamechapiwa kwa hii barabara na pale St. Teresa. Wase wanadai na imekuwa ni painful sana. After wamesha kufa, government should cater for their burial services. Nobody is catering for them. Kũringana na ithabu rĩrĩa rĩaheanirwo nĩ rũhonge rwa ndari mwaka wa 2019, bũrũri wa Kenya ũrĩ na family makĩria ya 46,000 iria cikaraga barabara-inĩ, na harĩ icio Nairobi ĩkoragwo na makĩria ma 15,000. No ithabu rĩrĩ rĩrerĩkana gũkorwo rĩongererekete na gĩkĩro kĩnene rĩu. Street family wameongezeka like 3 times. Reason, slums zilibomolewa. Like hii Mathare, almost 100,000 nyumba zilibomolewa. Hao watoto wote ndio wao mnapata kwa street wamekuwa wengi. Mimi nilikuwa nakaa hiyo Kianda. Kwetu kulibomolewa. Sasa hizi ndio maana hii nje. Sijapata bado hadi mtu akunisaidia. Mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kioni ũrĩa watindania na family ici augĩte atĩ rĩu thirikari nĩ ĩbatiĩ nĩ gũtigĩrĩra atĩ kũrĩ na kĩgĩna gĩa gũteithĩrĩria family ici kwĩrũgamĩrĩra. Wanaposema ya kwamba I was being bribed with $1 billion shillings or I was being offered 10 billion shillings, just imagine yourself what 1 billion shillings would do to all the street families in this country. Kuna hii idara ya Street Family Trust Fund Rehabilitation ambapo wanga imetengwa specific ya mambo ya street family, lakini kazi yao ni mfuko zao na tumbo zao. Ningĩ thirikari nĩ yũrĩtio kũheana mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ aya, oro ũndũ ũmwe na mĩeke ya gĩthomo kũrĩ ciana iria cikaraga barabara-inĩ. We need them in schools. Akiingia kwa shule bila masharti yoyote ule mtoto. Government inatenga mambo za project za mashule, inatenga pesa za kanisa, lakini wakitenga at least pesa ambayo inaweza jenga rehabilitation, itakuwa imechange maisha ya watu wengi sana. Kama wacheni kututupilia mbali. Pia sisi tunahitaji hiyo miradi bado za wasee, venye watu wanapatiano, yani wanapewa mtaani. Hata sisi tunaweza jimudu. Tushikiliangeni walai. Bado sisi bado ni watu. Chance ikipatikana mnatutoa huku kwa base. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.
Na rĩu reke tũmũrĩke riboti ya mũthemba ũngĩ. Riboti ĩgĩmainie na ũhoro wĩgiĩ ũrigitani wa SHA, na thirikari nĩ ũrĩtio kwĩhĩka kũrũnga mathĩna kĩheri marĩa mathiĩte na mbere na kũgũmĩra mũtaratara wa ũheani motungata ma ũrigitani wa SHA, mũtambo ũrĩa marauga ũkoretwo ũkĩmatũngia ruo rũnene, tũrĩa tũramenyithio thĩinĩ wa riboti ĩno. Ona thengia kũgata kandi ya motungata ma ũrigitani ya SHA, Akenya aingĩ makoretwo makiremererwo gũthiĩ thibitarĩ amu maracũngĩrĩrio kwĩrĩhĩra motungata ma ũrigitani kuma mĩhuko-inĩ yao. Kũrũmĩrĩra mathĩna kĩheri ta mĩtambo ya SHA gũkwama, ũnyihu wa mbeca iria SHA ĩrarĩhĩra mũingĩ hamwe na mathĩna mangĩ, mũingĩ nĩ ũrĩtio mũtaratara ũyũ kũmũrĩkwo werũ nĩguo kũhũthĩria Kenya nditi ya gwetha motungata ma ũrigiti. Hĩndĩ ya ũrigitani ũtarĩ marĩhi taũni-inĩ ya Makongeni Thĩka, ũrĩa ũraharĩrĩirio nĩ thukuru wa gũthomithania arigitani wa Joy Sunrise, arwaru arĩa twaranĩirie nao mahoete thirikari kũingĩrĩra nĩguo mathirwo nĩ ũritũ wa gwetha ũrigitani rĩrĩa wagi wa mbeca ũthiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria. Tũrĩake nĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũtungata ũrĩa mũtũreheire gũkũ, twoka twakorwo thoko twerwo kwĩna ũtungata wa burĩ, na tũkoretwo na mathĩna maingĩ mũno rĩ, mũndũ nĩ araga nginya na kĩndũ gĩa gũthiĩ na thibitarĩ ĩyo rĩ, wathiĩ thibitarĩ ũgakora no mbeca ũretio, kandi ĩrĩa wĩnayo ndĩraruta wĩra, ũguo tũgakena mũno na tũkiuga Ngai wa muoya mũrathime nĩ tondũ nĩ wa gũtũrehe ũtungata ũcio. Mathĩna marĩa makoretwo kuo thĩinĩ wa ũhũthĩri wa kandi ya SHA, ũndũ ũcio nĩ ũtũmĩte andũ makorwo makĩenda biũ ũrigitani no magakorwo hihi matirakorwo magĩteithĩka ũrĩa mangĩtanya. Tũkena mũno nĩ ũndũ wa kũreherwo ũtungata ũyũ ũtarĩ marĩhi thĩinĩ wa gũkũ Makongo, tondũ nĩ tũkoretwo tũkĩgiĩka mũno, tũkaga gũthondekwo gũkũ twathiĩ mathibitarĩ-inĩ, na rĩu nĩ twareherwo ũtungata mwega mũno ũtarĩ marĩhi, na nĩ twatungatwo wega na nĩ twamũkĩra wega ũtungata. Ngai wa muoya atuĩke wa kũmũrathima na atuĩke wa kũmwĩka wega. Marĩtio mathaa manini thutha wa rũhonge rwa SHA kwamũrĩrwo mũrũgamĩrĩri mwerũ ndagĩtarĩ Mercy Mwangangi, ũrĩa ũrĩ na kĩbarũa kĩritũ mbere yake ya kũgacĩrithia motungata ma SHA. Akenya arĩa meyumĩrĩtie ũrigitani nĩ monekete na mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na mĩrĩre na mĩikarĩre mĩũru, mĩrimũ ta kũhaica gwa thakame ĩkĩrĩkana no ĩgirĩrĩke, kũngĩkinya Kenya nĩ mekũhĩmbĩria mĩrĩre mĩega, kũrutithia mĩĩrĩ yao wĩra hamwe na kũrũmĩrĩra watho wa ndagĩtarĩ. Andũ nĩ makona high pressures of life na stress ĩkaingĩra nĩ ũndũ wa mĩethere-inĩ, na bado ona mĩrĩre irio nĩ tũmaga andũ magacũngĩrwo nĩ maybe ũgakorwo nĩ twĩtaga nĩ gũcũngĩrwo nĩ meciria maingĩ, na one of the ways to kũdina andũ aya to kũmeterera thibitarĩ-inĩ nĩ gũka kũndũ ta gũkũ nĩgetha mũgakahota kũ-identify na nĩgetha mũgahota gwĩka kĩndũ twĩtaga referral nĩgetha makagĩa na motungata marĩa magĩrĩire ma professional services. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa thukuru wa Joy Sunrise Joyce Mũrabu augĩte maraharĩrĩirie ũrigitani thutha wa Kenya kuonania nyota nene, amwe aingĩ matikoretwo makĩhota gũthiĩ thibitarĩ kumana na gũkundera kwa mĩhuko, o ũndũ ũmwe na SHA kũmatĩria na njĩra nene. This is a very good exercise, and we believe also the government is also happy because when they see such an exercise, they know that members are not suffering elsewhere. And especially with the harsh economy, the guidance counseling is also doing a big deal, whereby our members are being encouraged on what to do, even when it comes to nutrition and the medicines they should take. Kuma itũra-inĩ rĩa Makongeni Thĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u wa Mbũgua. Riboti ĩyo nĩyo yatũhingĩra mohoro matũra-inĩ, na nĩ tũgũkorwo tũgĩkũnengereria riboti ingĩ tũragĩthiĩ na mbere na gũgũthagathagĩra wona ciahanda thaa ithatũ thĩinĩ wa mũtambũrũko, na tũgũkorwo tũrĩ o nawe Tumani wa Ngũnjiri, Tumana wa Mũyũ wa Wahome, nĩ tũcemanie ciahanda thaa ithatũ. Kameme TV Muthĩ